Mwana wa kairitu ri nendaga ithe atuike involved maundu-ini make. Toria ngwirire horo wa guthie gucerera mwana wa kairitu riria ena visiting cukuru. Akenaga onete ithe birthday-ini yake. Imagine mutumia agereire na kuuma kehuritania kainuka na keki mwana na birthday. Muthia ari ukatha 8 cia utuku akorage gapici gake ga keki hau. Kohetwo na foil paper. Niki kamukuriaga keki. Ani umana birthday. Yuma yo muthi. Uthuthuria ugaga atiriri ciana icio mwarimu mucwe nire ari muno ukore ciana icio igituika ni iranyua dawa cia kulevya, substance abuse. Mwana ukurite me hakuhi na ithe. Uthuthuria uruga mwana ucio ni very rare atuike mwana ucio ni akanyua njohi kupindukia kana umukore dawa-ini cia kulevya kana akiruta muoyo. Akamuhe security mwana ucio akaiguaga ndari wiki muturire-ini. No mamenane na